Mathainĩ ma rũcinĩ Ngabana Irungu Kang'ata rita rĩa mbere arokire kwarĩria mbunge ĩno. Haha agĩtarĩria imwe cia tabarĩra iria makinyanĩirie kũrĩ mũingĩ ta kũgacĩrithia mathibitarĩ. Network automation as we speak Safaricom in our public facility. So far ekĩte networking about 15 or so. In the next 3 weeks nĩagirĩrĩkie all the 157 facilities ike networking. Atĩrĩu yarĩkia networking twĩkĩre computer rĩu bas rĩu nĩtũrĩhotaga kũmenya kũndũ kwĩna ndawa na kũndũ gũtarĩ na ndawa. Koguo maũndũ mothe na maingĩ marĩa mamo na marĩa me njĩra-inĩ tũhĩtũkagĩria gũkũ assembly na tũhĩtũkagia thutha wa gũthikanĩria kũigua kũrora kana nĩ maũndũ megũteithia mũikari wa Murang'a. Ũndũ ũngĩ Kang'ata erahĩire nĩ kuongerereka kwa igoti rĩrĩa monganĩtie, ũndũ ũrĩa ũkinyanĩirio nĩ kũgathĩka mĩtambo ya kĩrĩu ya kũngania mbeca. Tũngĩthiĩ na njĩra ĩyo tũrorete na tũkinyie 900 million almost 1 billion irĩ gũkorwo a record kuma rĩrĩa akaunti ĩno yanjĩrĩirie wĩra wa kũrogota magoti na hĩndĩ ĩyo tũtiongeire ciringi ona ĩmwe na twajivĩte ũguo through automation. Ũtongoria wa mbunge hamwe na ma MCA makĩgathĩrĩria tabarĩra ici na kwĩranĩra kũnyitanĩra na Ngabana harĩ kũgacĩrithia motungata kũrĩ mũingĩ. Tũrahota kũingĩra matũũra-inĩ na nĩkĩo twĩ namba 2 ithuĩ MCAs a Murang'a thĩinĩ wa bũrũri witũ. Nĩ twakena na nĩ tũrahopa wa Ngabana nĩ akũrehe more projects cia in support of women. Nĩ balancete all sectors kuma ũrĩmi, health na ona kũrora mbeũ njĩthĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma mbunge-inĩ ya kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.